ati acio meda kuona ogethira mere ndugathira tondu wa ngai acio meda kuya makoina manie mere mari kuonaga uri ogitini ngai ni ari kwaragira metha mbere ya thu ciaku tathikiria ngwira murata hidiria thu ciaku kana acio maguthuire metagira kuona muthiro waku mere wibe wa ngai ndungithira ona meja irima niguo utuke wa guthira ngai uri uturaga mundu akareke uthire niki ni tondu ngai ndaikaraga meciria-ini ma andu na ndaikaraga mibango-ini uria andu meciragia maundu ma andu mararitigana namo ni tondu matingigiria ngai wa mohoro kurathima muthenya umwe shaitani akiambata iguru akiurio ni weyonera mundu wakwa nyerete kuu muhuro wa riua akimwira aca tikugwenda akwendete aca ugwo muona hana ni ngai kunyenda ona ugwo hana ni ngai gukwenda no ni kuri andu meciragia o ta uria shaitani eciragia ati ngai ndendete Ayubu nake Ayubu ndendete ngai muonere wa andu tiguo muonere wa ngai nake ngwire ndungigiria rwigi ruria nyonera rukwenda kiria ngai endete rwigigiria ngai athamake nakio hindi ya rwigi rwahuta kana hindi ya nderi yahuta yona gacui itenyeraga uthuke nako na ndietigaria andu makaga bata ni tondu hena kindu kiria ngai amurite kuhituka nakio akuhituka nakio akiambararie akiaiga handu mwamba-ini oh my friend makuona mauge gaka ni ka ngai kwiendera gwithurira koguo murata wakwa-i andu ni makwaria maingi makuigie no ririkana we wi mbeu ya ngai andu ni magikugwetaga maundu maingi magakwira ciugo nyingi ingi ciina ruo ingi ciina gicoonoko no ririkana uhana o ta nderi ngai uria utũraga muoyo ni we wokire gikuoya na ndwara ciake na guko guo gwake na gicoka giake akiugaga acira urithiagwo aguo promotion niki ni tondu wi mwende ni ngai nake ngai ena mũbango mwega ũrĩa mũtũrĩre waku nĩ ũndũ ũcio wĩhoke na ũtũre mwana wa ngai na ũtũre wĩhokete ngai na ũtũre wĩtĩkĩtie ngai ona makũruma mere ndĩ mbeũ ya ngai ona magũkĩrĩra ngai no arĩ kũrathima ũrĩ tũhataga caũ magũcũga ũguo nĩ tondũ wa kwendwo nĩ ngai matingĩgiria ngai akwende ikara kwa ngai tigana na andũ